Imwe kwa imwe twi thiini wa 14 Falls giki ni kirurumo kiria gikoragwo guku mwena wa Thika na giki thiini wa mwena wa Kirimambogo na tunyitanire guku na ikundi citiganite matongoretio ni Anana Small na thirikari ya kaunti ya Kiambu no nao me guku na ikaria mwena uyu mokite gutheria itura riri nigetha gutigirira ati kwina monanio mega no nyende twaranirie na aria mokite guku nyita itemi riri kuhiriria haha wambiririe na ritwa riaku ukinjire ni atia mokite gwika muthenya wa gukungwira maria maturigiceirie. Hama ritwa njitagwo Bethi wa Ngari wa Kamau na ndutaga wira rungu rwa urugamiriri wa Anana Small na nitugiukita guku 14 Falls ni undu wa kuhifadhi mazingira maitu na muthenya umuthi tugikungwira muthenya wa World Environmental Day turi guku niguo tutherie na tuhande miti ni undu wa ku make sure that nature itu iri well kept na uyu ni kaundu tukoretwo tugika kwa miaka ena riu na tutigutigira haha tondu gikaro giki ta tourist attraction site. Ni ngatho muno reke njaranirie na mamwe haha wambiririe na ritwa riaku ukinjire we umuthi guku ukite gwika ate. Umuthi ndukite kuthambia guku tukite kuvanda tukivandaga miti niguo ageni mauka guku makavota kuona ni tuigite 14 Falls wega tondu 14 Falls ndigwiciria kuingi dunia eno na twigusa muno twitiite ni Anana Small ni uria matumenyagirira rira twauka guku magatutunza kwoguo miti ni tuvandaga na ageni magauka guku. We ni uroka guku kwijibamba uguo guka gwikenera? Guku ni njukaga riria weekend ringi akinya ngoca ciana cia kwa njukuru rira mauka ngamareta guku makamburia guku ngamera guku ni 14 Falls na makambira matire megua rietwa riu ringi. Ni ndakena tondu uria andu tunyitanire na group ngurani guku ni 14 Falls na tukena tondu wa kunyitanira na andu aria angi agaka area eno nigetha twike tu celebrate muthenya uyu wa World Environment Day. Ni gukena tondu ona our excellency the governor wa Matangi ni agwite ati ni aguthondeka gundu guku gutwike a good tourist attraction site nigetha andu moke na make enjoy. Ni ngatho muno na igwa kiuga ati ni kiguciririo kia agendi na he muthuri we haga mwanake we haga ngwenda kwaraniria nake no nyende akuhiririe akoretwo agiteithiriria agendi guku onake no diver thiini wa rũĩ rũrũ ni akoragwo agiteithiriria aria maremwo gwithambira sijui kama unaelewa Kikuyu na gikorondora ni uri Gikuyu no njire we urutaga wira uriku guku. Okay, kwa maritwa njitagwo Joel Gitau ndi muikari wa guku 14 Falls na ndi diver. Ithuĩ ni ithuĩ tukoragwo hakuhi ni ithuĩ tuteithagia andu endia moka haha ũũ ugakora ni maringa ni mathie murima uria ungi na ugakora no magikena ni kwirorera kirumo giki gia 14 Falls tondu ndigwiciria haha Kenya na Eastern Africa kana he kirumo kingi kiigana ta giki. Ni ngatho Gitau ni undu wa ihinda riaku na ndikwenda gukiria hau ni undu wa mahinda ucio niguo woni wa aikari mwena uyu gucokerie mwaro mwena wa studio eno ni session ya Inooro TV imwe kwa imwe kuma 14 Falls. Ni njitagwo Moses Ngige.